Mathogora ma shares nĩ mahutĩtio hanene thogora-inĩ ya NNC na harĩa shares cia kambuni 13 itirũkĩte na gĩkĩro kĩnene onjoria makĩhungĩra kũrwo nĩ ũtonga wao kũrũmĩrĩra gĩthagathago gĩa kĩũteti. Mũigana wa ũtonga thoko-inĩ ĩno rĩu ũrũgamĩire tiririoni 2.2 na iria nĩ gũtirũka kuma harĩ tiririoni 2.3 cia hau kabere. Gwĩkururia kwa mũigana wa shares iria irathogorwo o mũthenya kuma harĩ shares mirioni 20.9 nginyagia mirioni 29.1 nĩ kĩonereria kĩega kĩa ũrĩa mĩhang'o thoko-inĩ ĩno ĩthiĩte o na mbere ĩkunderetio nĩ hahũ na ũrugarĩ mũhiũ wa kĩũteti bũrũri-inĩ. Thogora ĩno rĩu hetirũkĩte na gĩcunjĩ gĩa 0.78, makũmbĩ manene ma kĩũteti magĩtanywo kũhobanĩria thoko ĩno ona makĩria o rĩrĩ ngucanio na njatũkano ciĩgemaine na mĩrũrũngano mĩhiũ igũrũ rĩa gũcokerwo gwa gĩthurano kĩa ũpresident ĩhĩrĩire. Mweri-inĩ wa kanana thoko ĩno nĩ yorirwo nĩ mũigana wa ciringi birioni 130 thutha wa igoti gũteanĩria maumĩrĩra ma gĩturwa kĩa ũthamaki wa bũrũri. Thutha ũcio mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ mwahũ wa NASA ya gũthing'ĩrĩria gwĩkwo kwa mogarũrũku ma kamĩtĩ ya IEBC nĩ ĩcũngĩrĩirie rũhonge rũrũ kũrwo nĩ kĩmanjĩka gĩa ciringi birioni 15. Tũtahũmũkĩte ũmũthĩ ũyũ rũhonge rũrũ rũratara hathara ya ciringi birioni 11.4 thutha wa kamishna wa IEBC Roselyn Akombe gũtiga wĩra. Mathabu maya maturanĩrwo mbeca iria thogora ĩno yũrĩtwo nĩcio nginyagia ũmũthĩ irarũgamĩra mũigana wa ciringi birioni 160.4. Handũ-inĩ ha Kameme TV wonjoria njĩtagwo Jenga wa Wambui.